Icera ritũ thothayathĩ-inĩ ya ũheani wa maĩ itũra-inĩ rĩa Juja Farm kaunti ya Kiambu ĩrĩa nayo Juja Water Supply Society tũratũngana na nyũmba imereirwo nĩ nyeki hamwe na mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte, mbica cia matangi manene matahũthĩragwo hamwe na ndawa iria ciahũthĩka gũthondeka maĩ, ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria gĩa atĩ mĩhang'o ĩrĩa yatwarithagio na mbere gũkũ nĩ yarũgamire. Ruthi Mbuya Gacũgũ wa mĩaka 77 ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ atũtarĩirie thothayathĩ ĩno yanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1985 kumana na mĩtangĩko ĩrĩa aikari matũrĩte nayo nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, na hau nĩho marũĩrĩire kũgĩa na mũgũnda ũrĩa nĩ makĩria ma ĩka 3 na hau makĩanjĩrĩria tabarĩra ya maĩ kũgerera ũteithio wa ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Rĩu ndarũagĩrĩra maĩ maya na kwenja na moko makwa na kũruta nginya mbeca kũhe andũ mandeithie nĩgetha ihinda rĩgĩgakinya ta ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩhota gũtaha maĩ tondũ ona niĩ thiaga na mũkwanjũ ũyũ nĩguo ngoragwo ngĩthiĩ naguo nĩ ũndũ rĩu nĩ ndakĩrwarire magũrũ na rĩu ndarĩragĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ Nikio twarũĩrĩire purani yarĩkia gũtũhe mĩberethi ĩyo tũgĩcoka kambuni ĩngĩ ĩgĩũka yetagwo IFAD NGO yarĩ NGO ĩgĩtũhe mĩberethi ĩngĩ ya gũtwara maĩ rĩu na mĩciĩ na rĩu nĩ tũrarĩ na maĩ tũrakĩnyuaga wega tũkenete tũtegũthĩna. Thothayathĩ ĩno yarehete ũgarũrũku mũnene mwena ũyũ kuona gũtiarĩ na thĩna wa maĩ marĩa maheagwo aikari na thogora wa thĩ, no rĩu mathĩna kĩondo rita maracokire kũmagũmĩra thutha wa kĩo na wĩrutĩri wao kunwo moko mwaka mũhĩtũku nĩ kĩrĩa arĩa marĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ maugĩte nĩ ũteti waingĩririo. Niĩ ndoka gũkũ ndĩna mĩaka ta 7 na ndoka nĩ ndakorereire maĩ marĩa me project ĩno ya Juja Farm na maĩ macio nĩ matũteithirie tondũ twaingĩria maĩ macio matioraga, no nĩ hakinyire handũ maĩ macio anga makĩrehe siasa makĩgĩa siasa na maĩ macio makĩũra. Thĩinĩ wa andũ acio matũninire rĩ, he mũndũ wendaga kwĩgocithia atũrehere kambuni ĩngĩ akona ta ĩno itũ ĩtaratũhe maĩ ũrĩa tũiganĩire, no ithuĩ mbere ĩyo nĩ tũiganĩire na maĩ marĩa mokaga tondũ na gũtirĩ hĩndĩ marĩ maga, no rĩu rĩ ũrĩa endaga kwĩgocithia rĩ nĩ kwaremire tondũ nĩ maremirwo gũtũhe maĩ na matũninire na njĩra ya rĩrĩ, maĩ maitũ moimaga rũĩ rwa Rũirũ no mokire makĩaria na arĩa a Rujasco magĩitĩrĩra maĩ rũĩ sewage ĩkĩhingũrĩrwo gĩthiĩ rũĩ nĩgetha mahote gũ convince members arĩa me gũkũ metĩkĩre maya mao. Rĩu rĩ o ithuĩ members kũrĩ amwe aitũ matahirwo nĩo magĩthiĩ kũrĩa na rĩu no mũthĩ ũyũ nĩ kwĩrira marerira tondũ gũtikĩrĩ maĩ mokaga. Niĩ nĩ take over that water project na within 1 year nĩ ndahotete gwaka ofisi ya 2 million. Ndarĩkia gwaka ofisi ya 2 million nĩ ndacokire rĩu ngĩambĩrĩria gwĩkĩra infrastructure cia gũtwara maĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mwĩreri, gũtwara kũndũ gwĩtagwo zone A na zone B na nginya kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Athikari Macimba na nginya kũndũ gwĩtagwo Mũkuyũ-inĩ. Project ĩyo nĩ twathire ũguo niĩ ngĩkĩra kuo ya na membership ya andũ 400 but rĩrĩa kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo Kuptidat, that was 2019 on 25th August 2019 kũrarĩ na kĩndũ members 2000. Well, gross turnover ya this water project nĩ irakinyĩte handũ ha gross turnover ya 10 million per year. No harĩa hangĩ ningĩenda kuga ingiuga atĩrĩrĩ, gĩthaka gĩkĩ nĩ gitũhe ciringi yakwa na tũtingĩtĩkĩra kũneana oro ũguo. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa yatũrĩte nyotorete aikari a gũkũ mwena wa Juja Farm, no kuma rĩrĩa yarũgamirio hau noho mathĩna mao ma maĩ manjĩrĩirie o kuma mwaka wa 2019.
Wilson Gitagwa Kabatoria wari muikariri giti wa society ino atariirie kihoto gitiathingatirwo hindi yayo kurugamio kuona igoti ni riatuite cira wa kumetekeria matwarithie na mbere mihango yao na kuria ongereire itanya riari kuingiria kambuni ya Rujasco niguo ikorwo niyo iraheana mai mwena uyu. Water community water projects cia Kiambu which are about 27 of which Juja Farm ni imwe yacio. Menda gucioya ithuĩ nĩ twathire igoti-inĩ. Twathi igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo county government yendaga kuoya water projects cia community. Cira ũcio nĩ twahotire. Rĩu challenges iria ikoretwo ciho nĩ atĩ project ĩyo nĩ ũndũ wa kwenda kũragwo na no niĩ njugaga gĩkuũ kĩa water project ĩno ya Juja Farm. It was political and administration involved. They were involved. Nĩ ũndũ wa gũkua nĩgetha kambuni ĩno ĩgwĩtwo Rujasco yũke ingĩre. No ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Rujasco. All what we don't want nĩ kĩndũ gĩtagwo monopoly. Matige kũhũthĩra indo cia Juja Farm water supply assets ciao. Tondũ tarĩu ona ũngĩthiũrũrũka gũkũ no wone ũrĩa marathi magĩkĩra mũberethi tondũ what I say nĩ atĩrĩrĩ niĩ no ngorwo ngĩendia nyama nake mũndũ ũngĩ nake nĩ arendia nyama oke angore mbucĩri-inĩ yakwa anyingate ambĩrĩrie kwendagia nyama na ratiri ciakwa. That's what I'm saying. Koguo ithuĩ tũtingĩiganĩra angĩkorwo mai matiragerera mĩberethi itũ ĩrĩa twĩkĩrĩire ithuĩ ene na ĩrĩa twathondekire itũ. Rĩu mũndũ ũroka gũtwĩra atĩ nĩ aratũhe mai na araitĩrĩra mĩberethi itũ. Angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũtũhe mai rĩ nĩ athiĩ enje gwake kana kũrĩa kwenja kana aruta na kũrĩa kũruta agĩkĩrĩre arĩa matarĩ tondũ gũkũ nĩ kũnene kũrĩ andũ angĩ matakĩrĩ na mĩberethi ĩyo. Andũ matainaga rwĩmbo rwa thĩna wa mai rĩu nĩruo mainaga kuona aingĩ ao matikinyagĩrwo nĩ mai na macũngagĩrĩrio kũhũthĩra ma kuma rũĩ rwa Ndarugu. Kwaga ũguo makagũra marĩa menjete marima o mũtũngi ciringi 20 ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩtũrĩre yao kuona ona ũrĩmi ũrĩa matwarithagia na mbere matingĩhota. Tũtahaga Ndarugu nĩyo nĩ ihũra mai mahana maria. Ndũngĩhũra na rita rĩa mbere no hũre rita rĩa kerĩ. Rĩu na biũ ũkona nĩ agaca rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ũhoti wa kũgũra diapers nĩ twakinyire rĩu tũkĩona nĩ kũgũra diapers. Kĩtũngiuga nĩ makoragwo na ũgwati tondũ tũtiũĩ kũrĩa maumĩte. Thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo kũrĩ ona andũ mararĩma igũrũ ritũ. Koguo tũtingĩmenya kana rĩngĩ nĩ makoragwo mena ndawa kana matirĩ. Koguo nĩ kĩndũ ũtaraigua rĩ comfortable kĩnyua. No nĩ tũnyuaga nĩ tondũ wa kwaga otherwise. Ari ithuĩ twaheagwo na bei njega mũno na gũtirĩ mũndũ waremagwo nĩ kũrĩha mai maya. Tondũ akorwo ta unit ĩmwe twarĩhagwo ciringi 100. Akorwo nĩ standing charge nĩ ciringi 50. No rĩu marokire ona matirĩ na limit ya atĩ makũrĩhia kĩ no standing charge yao nĩ 410. Nĩ kuma rĩu njoke gũkũ rĩ ndĩna kĩndũ hakuhĩ mĩaka 2 na kuma ndĩhe mai macio ndĩrĩ ndona a single drop. Ngoragwo depend on mai ma mbura. Kĩrĩro na rĩtana rĩao kũrĩ thirikari ya gũkũ nĩ korwo yetĩkĩria kũrurumũra tabarĩra ya Juja Farm water supply kuona gũtirĩ hĩndĩ magaga mai matheru marĩa marĩhaga thogora wa thĩ. Ngĩhoya andũ arĩa maingĩrĩire mũradi ũcio madilwo na ũrĩa rĩu thirikari ĩngĩona kwagĩrĩire na mũradi witũ tũcokerio tondũ mũradi ũyũ warĩ wa andũ o enyewe the society itself na community niyo yaunganĩte makenja mĩtaro na nĩ atene menjire mĩtaro kuma rũgongo o kũrĩa Juja Farm gũikũrũka ũguo all the way nginya haha athi. So we are saying this Juja Farm water supply water project assets ciayo ni 100 to 150. Na rĩu assets ici rĩ they are going to dogs. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gũthũka irathũka. Matangi mau mothe rĩ maragĩthũkĩra kĩ 700 na hĩndĩ ĩyo nĩ makambuni mokĩte maifad. Handũ-inĩ ha Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.